mũthuri waku nĩ anyuaga thiĩ baa rũciũ ũmwĩre ithe wakũ ii ndirenda ũthi kũndũ ndirenda ũnyuĩre mũciĩ I want to treat you I'm your wife and I want to ũthiĩ kĩrabu ũgũre mũthuri waku taska igĩrĩ kana inya ũcoke ũrĩrĩrie ĩrio wagũra njohi-rĩ nĩ kĩrabu kĩrĩ gũkĩheanagwo mũcere ũhoyo kanini ũke ũmũkunũrĩre na ũmũndunge wona mũthuri waku yamuoya piũ wanjie kũmũhingũra yatũ magũrũ wona mũthuri waku akwĩra you woman leave me alone I'm married ũmenye we wĩ sawa no mũthĩ ira tũigua kũũria twĩrumwanke ũmenye we wĩrũ wĩna mambere tondũ he maũndũ merĩ he indo igĩrĩ na tungatĩrĩ mũngĩendekera na nyũmũ kĩiguĩra tondũ ona inyuĩ sande ĩmwe nĩ mũgĩkaga na roho mwega mũgatũhe gĩathĩ na mũgatũkundia rĩu rĩu ona tungatĩrĩnĩmokaga rĩmwe sande ĩmwe magatũrora wega magatũhe gĩathĩ na magatũkundia kidogo o ikai ikai njohi na bangi nĩ itũmaga mũndũ atuĩke open na akahingũka nĩwanyita bangi tondũ bangi no ĩkuoyaha ĩkũrutaga ĩgũtware Jamaica ũtarĩ na visa nyamo nĩ njũru anyuya bangi ma visa na gatondũ nĩ hahetũka ndege makĩrana Mangai, I get it with the wool. Was you getting more? I don't like with the wool. Was you getting more?